Karibu tena riu kahinda-ini gaka turaraniria na wakiri Gathirogo. Wakiri agitutariria ndeto kana ndeto ciigie maundu maria me thiini wa bururi wa Kenya. Oro matuko my brother. Tuko sawa? Nigukuwi kuria wega? Ndi kuria wega. Na tukambaniriria na mwaka mweru wega. Na no turathie tuko tu. Ndona mbura umuthi gwatinda mbura. Na ni ngenagio muno mbura ikiura Januari ni we tugaga mbura ni matunguru. Nima. Ni. Na itanariganirwo he muthuri wetagwo Dan. Dan Kagwe ni munene wa Posta. Araugire ndarega gukugeithia tutikwaraniria twathie golf tutikwaraniria ringi. Dan ndi moi muno. Kamubira gaka kanini tuhuraga. Na ari mwana igiri kimwe gitagwo Mutahi niguo kibugu mahuraga mubira gofu na njira nene makiria niguo ni ndageithika muno Mr. Dan Kagwe. Aya arathia riera rwagweta mbura ndaririkana ni nyuma njire andu arathia riera ni maroiga Januari no gukorwo kwina kabura no mwihariririe no gukorwo na ihinda ringi ria riua inene na Kenya tukoragwo wakiri na mbura nene bothi coka tukahuta piu ndio uria tukahota kwibanga ati ni turihotaga gukorwo tukihuthira mbura iyo gukorwo twina irio thiini wa bururi wa Kenya na ni imwe ya agenda cia mutongoria wa bururi ni thegio uhoro wa mbura kwanja gundakaragia muno he mucemanio tuthia bodi wa cukuru ni ngoragwo bodi cigana ona cia cukuru na ni njuragia atiriri guthiaga atia ugakorwo ati twetagira turoraga tumaga nja kurora kana kwi mbura kana nigetha tuhande ungithie mabururi mangĩ ta ni wiguite ta kundu ta Israel na wanathie ugukora ati andu aya marutite mai kundu kunene muno magoka magakorwo ati desert makamicenjia gatwika green ithue hatire handu turoya mai ithue kwenja mai haha thia nini ugukora mai njui citu itwaraga mai Indian Ocean na no cio cikurukagia nginya Egypt Nile mai maitu guku maumaga guku magathie kundu gwetagwo Egypt na magatua desert etwike ati ndi maguturehera mucere maundu mau no muhaka tugeciria na ni gikeno muno riria ndaiguite thirikari biu igeciria kundu ta Garana makoya kundu desert makanjia guthondeka iyo ni undu tukeciria tondu food security thino wagite kugia kuhuna nda ndungiciria undu ungi ndungiciria uhoro wa githomo ndungiciria uhoro wa innovation ndungiciria ona politics utambite kuria na ukahuna koguo mabururi maria moge na nikio urona ta Egypt marenda kurua mena ngahaya na Ethiopia maramera hutia imae ma Nile mumenye ati icio nicio nda citu koguo twicirie githirikari ki raia ki we nginya individually food security ngiumako mai maereke matige ikuruka Indian Ocean na gwiciria Ngai ona ke ni amenyete nda ni ya bata ni kio meigire mbere kio tugaga nda mbere bas na ni kwenda ona we tunyitanire thiini wa ndereti ino ya rucini rwo muthi ni gukorwo ngikunengera mweke tukiurania uhoro wigie mwaka wa 2020 especially uteti uria turerirwo ati kwina referendum na angi makoiga gutire referendum na tukiambiriria wakiri ni ati muthenya wa ira mathiko-ini ma nyina wa Rigathi wa Gachagua Uhuru Kathayo ni ati Deputy President ni aroigire ucio raria uhoro wigie referendum ni political conman ni political broker no mwena uyu ungi James Orengo aroigire June July iturathi referendum na makambiriria mishamanio Friday ugakorwo mushamanio kuria mwena wa Githii ni kurathio mushamanio Bukungu Stadium ni kuhariririo mushamanio Mombasa maundu maya urona tatu gukorwo na referendum ino ya BBI ugaruri wa gatiba kana guguthia ati wa mbere he njira cigana ona cia gucenjia constitution na gutire mundu wa Kenya utoye tari ni undu wa pungua muzigo gutire mundu utoye ati wanu raia no mewe signature mathimo oye macenjie constitution wa keri ni hari issue ino ya kindu gigwitwo bunge he kundu gwitikiritie gucenjia constitution na constitution ino yathondekirwo undu titere yareho before 2010 yathondekirwo andu hari undu gutagiriirwo gucenjio toria bunge cia tene cia cenjagia ukaigua ati neuma multi party
tariu ni athie 1981 ni athie one party system constitution ni raia ni arakarire muno riu tukirurira second liberation ikirehe kirea articles imwe constitution yundu itagicenjia hari indo itagicenjia wa mbere ntakuga territory yitu tutingi neana iyo tutingi neana ona kungithia atia tutare na referendum hari issue ingi tariu ya term na nguhe iria yuikaine muno term ya president ere ajitie kwa ndio muno kuma tariu miaka 5 guthie miaka 7 yo no muhakethie referendum uhoro wa judiciary gucenjia undu no muhakethie referendum uhoro wa guthie referendum wari ati andu bunge matikae kuhakwo uria maugaga ati ni mathiaga kioro ni undu wa 1010 matikae kuhakwo macenjie constitution at expense ya muraia koguo gugituika ateko republic yitu ni republic bere secondary kindu ta state na region itigenyitana kindu ta thirdly ati ni multi party thirdly fourthly ni kindu ta devolution indo icio ndungicenjia itari na ki itari na referendum koguo andu aria marauga referendum matire na problem andu aria marauga gutire referendum matire na problem main issue ni ki turacenjia constitution BBI ni racokirio kwi raia tondu maundu maria augire ni gukorwo referendum ka guti gukorwo referendum riu racokio kwi raia nigetha raia irore he report ikauma kindu kimwe kiri na problem ni atiriri thiini wa constitutional change BBI iha ni rahigisha constitutional lawyers iha exactly ni popular referendum ni commission of inquiry tundu tatu nigetha na report yayo ni kaumira thina wa gutondu riu twaji haro ni kurari ati issue ya kuga ati andu makunyitana maiguanire ni kirahitukio riu ngeigua andu amwe marauga ati ni gwakorwo referendum aria angi makauga gutigakorwo referendum ni kuga riu haro ni kwajia kugia two camps na ogoro he kindu gathie referendum umenye ni ciuria ni bill ikoragwo iho ndungithie referendum utari na kindu kiratwarwo kurio yes or no na BBI ndingitwarwo riu referendum no muhaka gwathondekwo bill yuge ithue ino ni gucenjio ino ni gucenjio na ino gucenjio guo nigetha kugie na yes and no umenye referendum ona sheria ya referendum ndirathondekwo umenyage tundu turia twikiritwo thiini wa Elections Act tunyamu tunini no the Referendum Act itself tondu rake nguri angikorwo turacenjia constitution tukiuge vitenge articles ta 15 ri turiuragio kimwe kana tukuria ciothe uhoro wa nugukorwo wiki organize yes or no tondu tu tuothe no muhaka tutire twaumira fiu tondu referendum iria yekagwo ri ni iria ya constitution na ni ya yes or no banana or orange or whatever ndiari na maundu maingi riu ino constitution no mbere uguthi guthondeka bill iria gutwarirwo raia committee of experts ere rathurirwo marejeire luha giceria koguo icio ni indo imwe ona andu angi marauga ati hihi ni muhaka hihi twambe tucoke tucarie ku ogo ni andu kiria 10 iria iragwo the 10 kiria signature million imwe kuria mwe marauga uguo tondu ndungioya report ino mitware bunge tondu yo ona ungitwara ni endorsement no process ya constitutional change eho icio ni indo imwe ikumira na ni gukorwo cindito muno riu waigua riu ndeto ici ndona ngatheti-ini umuthi andu amwe makiuga gutire referendum amwe makiuga 20 by June aria angi makiuga ni twathie mishamanio kwanjia mishamanio no riu ri turi turakinya haria tuiguaneire niki kiracenjio na niki kitaracenjio na constitution is very clear kiria kiguthi referendum na kiria kitagiriirwo na ndina kiuria ndirenda kuigua woni waku ukigie na kiuria kiu nikio giki TV-ini yaku turakuria hihi we urona report ya BBI tefatie guthie bunge kana kura ya mawoni niyo referendum hihi we urona report ya BBI tefatie guthie bunge kana kura ya mawoni ya referendum ukorwo gitwira itua kana ugukorwo ugitrust bunge
thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS kũgerera Facebook, kũgerera Twitter na kũgerera SMS, nĩ tũgũkorwo tũgĩcirora gwa kahinda gatarĩ haraihu. Wakiri, ndeto ĩno ĩgiĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩrambĩrĩria na mũcemanio wa mbere wĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii na mbunge othe ya Nyanza nĩ maracemania. Gũcoke gũthio kũrĩa Kakamega Januari 18 nĩ kũrĩa gũgũthio Central, nĩ gũgũthio Eastern, nĩ gũgũthio ĩrongoreirie kĩ na mũno mũno waigua ĩrabangwo nĩ mwena wa ODM. Rĩu niĩ kĩndũ njũĩ ndĩ mwana siasa reke ngũhe ndeto rĩu siasa cia 2022 rĩu cianjirie. BBI no ĩmwe ya party ya 2022 na korwo no ũririkane wega 2005 the president deputy president niho atwĩkĩrĩire mũndũ mũnene mũno. Korwo no ũririkane kĩndũ gĩetagwo Margaret Wanjiru wano na Ruto wano 2010 rĩrĩa marũgamire magĩthiĩ bũrũri wothe makĩanjia kuga constitution ĩno ti njega. Mena red card. Mena red card. Kwĩragwo green. Kwarĩ kĩrĩa kwarĩ ĩyo kwanja yarĩ o yes and no. 205 nĩyo yarĩ orange na machungwa. No ĩno ya 2010 colors ciarĩ green na red. Deputy president agĩthiĩ Kenya yothe mena andũ a kanitha nĩ ũririkana andũ a kanitha ingĩ marĩ against constitution. Na mũndũ wetagwo Margaret wano ũrĩa wa Nairobi. Ũrĩa ngwendaga gũkwĩra gũthiĩ kũu gwake ũguo nĩ gwatũmire amenyeke mũno. Na agĩtuĩka camp yake nĩ ũririkana nĩ oire maybe a third ya raia arĩa maugire no. Akĩhota gũthiĩ gĩcagi gĩothe agĩtĩkagĩrwo tondũ kũrĩa athiĩ nĩ arakora bishop, nĩ arakora mũndũ wa kanitha ũraregana na akamũhe handũ hake akamuintroduce. Nĩ ndirikana nginya Kiambu agĩũka kũndũ guothe. Ũrĩa ngwendaga gũkwĩra rĩu 2022 nĩ yanjĩtie. Rĩrĩa ũraigua atĩ tarĩu ODM ĩkiuga nĩ ĩrathiĩ kũu guothe ũmenye nĩ harĩ mobilization, nĩ harĩ reason ya gũthiĩ gwĩka siasa. Ũtarĩ mũiguanĩre ũrĩthi. Rĩu nĩ ũrathiĩ gwĩka siasa tondũ rĩrĩa ũrathiĩ kwĩra raia ABCD rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra rĩu atĩ nĩkĩ ũtareka development nĩ ũkire ku tondũ rĩu wowe woka na rĩtwa BBI kana woka na constitutional change. Rĩu tũmĩrore atĩ rĩu manjia mobilization. The ultimate aim nĩ kwanjia kũmobilize andũ nĩ ũndũ wa 2022. He mathĩna ta rĩu nĩ ũraiguire Honorable Rengo akĩaria atĩ no mũhaka twĩke referendum by June kana July. Tondũ 2022 ndĩrĩ kũraihu twarĩkia referendum tũkĩanjia implementation tondũ no mũhaka ĩkwo implementation. Ũmenye 2022 nĩ ikinyire. Koguo nĩ magũthiĩ through na nĩ njũĩ ta rĩu ũngĩrora ngathĩti nĩ ũraiguire mũheshimiwa Ruto akiuga maũndũ marĩa araugire gũtirĩ referendum ke. Rĩu haha one andũ othe nĩ metĩkania kũringana na ũrĩa gwatuĩkire atĩ rĩrĩa marĩ Bomas atĩ nĩ constitution yagĩrĩirwo gũcenjio. No rĩu andũ rĩu nĩ manjia politics ya kuga atĩ ĩhĩ gũtiagĩrĩirwo referendum na nĩ gwĩte andũ ona makiuga atĩrĩrĩ referendum ĩkũrehe mbeca nyingĩ tũngĩtwarire kũndũ kũngĩ reke itwarire ũhoro wa big four. Ũmwe nĩ auge ũguo ũrĩa ũngĩ nĩ auge ĩhĩ raia nĩwe ultimately sovereignty ya power ya Kenya nĩ raia. Koguo tũgĩka constitutional change no mũhaka tũcoke kwĩ raia. Rĩu ũmenye icio rĩu nĩ indo igĩrĩ very valid basically tondũ mũndũ ũyũ ũrauga tuoe mbeca tũtware development rĩ nake ũrĩa ũngĩ ũrauga democracy nĩ costly. Koguo no mũhaka wĩharĩrie gwĩka ũrĩa gwĩka expenditure on democracy nĩgetha niĩ njiguo nawe wĩiguo rĩ andũ othe acio no na gũtirĩ mũndũ ũtararia a valid point. Koguo reke tuge atĩrĩrĩ apart from referendum kana BBI tũreciria rĩu ũhoro wa 2022 na andũ nĩ manjĩtie. No gũkorwo atĩ mwena wa Raila tondũ ngeithi handshake nĩgetha tũke BBI ũmanire na ngeithi gatagatĩ ka Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta mwena ũyũ na Raila Odinga mwena ũyũ. Na mwena wa Raila Odinga nĩ wambĩrĩirie gũthiũrũrũka. Mwena wa Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta no mbĩtĩkana mbara iria ciĩkuo. No gũkorwo atĩ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ndarĩ na ihenya inene rĩu rĩgiĩ BBI na Raila akorwo ena ihenya rĩu inene rĩgiĩ BBI. Ũndũ ũgatũma nyingĩ
arunaya eri magakorwo makihingisha ino ni siasa utire hindi andu mangietikiria ati mundu ta President Uhuru no maikare thi na Deputy William Ruto when we are talking about ria kwari ginya yetagwo ati ino nusu mkate tondu mari kundu different uyu fadi no ifadi uyu so now leta ni maikarire thi politics ikoragwo na interest na convergence ya interest cioka ongoro we jogu na convergence yakwa ni mweri so will tukuriganirwo ni past na ni tuguthi na mbere ha he indo tariu President Uhuru akoragetwo akiaria ni akoretwo akiaria horo wa big agenda tigai maundu maingi tigai politics rekai tuthie big agenda mundu ta Honorable Raila wira wake ndakiri na big agenda no I support ye not yake we uhoro wake ni 2022 ka ni ODM ka ni we ka ni mundu uri agathura we areciria uhoro wa 2022 Deputy President ndareciria uhoro riu wa present areciria muno uhoro wa 2022 na riu niyo yukaga issues icio riu urona atiriri ODM riu ni ukirite kiuga ati turenda referendum nake president ni arenda uhoro wa agenda ciake indo icio ni ire clashes na ingikinya handu tondu reke twari the truth what has happened na politics cia Kenya ni gukorwo ati gutire president uri wacoka na kiama kuma riria tiga riu kuma multiparty cioke tiga no President Moi waingirire 92 na KANU na 97 yakiingira na KANU the others first time arugama na giki second time akarugama na giki kingi first time uyu ungi first time akarugama na no second time akarugama na eno ingi uria ndirenda gukunia ni kukwira ati apart from maundu maya makuga ati 2020 umuthi andu aya me hamwe that does not mean 2022 ni magakorwo me hamwe tutiui no iguite tariu president yakiuga nie ndithurite mundu thaici ni ngai uwi thaici ni twike development no iguite akiuga uguo no iguite nake andu amwe aginya fadi wa deputy makiuga ni twaiguanire kaundu ugacoka ukaigua mundu ta Raila akiuga andu ake makiuga twina kano to handshake hari kaundu kangi mbere Orengo ni aragwetire mathiko-ini ma Arabia ni uiguite uguo iria ni rikunyitanira na kiria riu ri maundu maya mawothe ma politics cia Kenya ungikorwo wi politician na we ni ngui kuma miaka ya 90s wokoretwo fadi wa masiasa-ini ri nui wega ndungikara thi u predict uhoro wa siasa cia 2022 tondu even 3 months before tariu we no ngirora na tariu rire twathia PNU twathura President Kibaki tugithie about 3 months before niguo na aumire PNU gigithia atia guiuka na kinegirorire na kiama giro ni orire na kiama maundu mathire uguo koguo rende yakwira siasa in Kenya 3 months 4 months 5 months before election niguo menyaga ati andu aya makunyitana aya matikunyitana ni ukurikana ona tarau 2013 gugituika ati maybe several months before 2-3 months before ati mundu ta President Uhuru ni makunyitana ni ane muthuri ugwitwo Mudavadi giti uguo tundu tatu ni manyitana we ni urikana kundu twaturaga micemanio ni ririkana wega kundu ta Ruiru Kiambu Naikuru Kalonzo akoragwo fade wa nenda koragwo MC niko ndia kuririkania we akoragwo ebere athamaria no aragia last agicoka agikate ukigua ni acoka ningi kwa Raila na ni atwikire nginya deputy wa Raila koguo reke tutige kwaria uhoro wa 2022 nie ni njui ati kire politics ni igashake na koguo andu aria marera to muthi tikuga magakorwo methu kainda kau gakinya no reke njurie tondu miario ya referendum ni weno in fact micemanio ni yambiriria ya guthiururuka thiini wa bururi uyu wothe kwaria uhoro wigi BBI na in fact ni Njogua Njoroge kiria ndireciria ni uhoro wigi giturwa kia executive prime minister ndeteo ni ku feature muno micemanio-ini na nitukaigua muthenya wa Friday tukiaria muthenya wa Jumatatu ni tukamenya aya micemanio ni yambiriria ona ikiambagiriria na githiururukaga Jubilee nayo ni roiga ina githurano mweri wa 3
o igithiururukaga uguo na githurano na campaign cia githurano ikiambagiriria na fallout kana bitika iria gucoka thutha wa githurano ndio nake urengo ri na makamiti ma expert manjiririe kwandika kiuria kia referendum. Uhuru ni aratwira ni tu concentrate na maendeleo ni tutige 2022 ni urona tatu gwithema siasa ici haria twakinya kana Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ni agereirwo gukorwo agikinya handu oige ino agenda inya ndi nacio ri agenda ici inya ndi nacio ciahota gukora mark time o haria hothe ndi kaba concentrate na undu umwe ona makihuraga siasa hari undu ngarugamia njuge u niguo ndekire. President Uhuru ni ari na issue second term one fight ya corruption tondu ni ndirikanaga mundu like him or hate him mundu ta Honorable Murathe before election akiuga second term igukorwo corruption ni akirehire those issues cia agenda 4 heriga ciendaga na riga cio ni kiora igua kaingi muno ni akoretwo akiuga atirire leke tu concentrate na kindu gigwitwo development but politics cia Kenya ikoragwo day one after election all the way ginya election time koguo onageria leke gwire the truth onageria ndungieheria politics kuma Kenyan Kenyan psyche ikoragwo i political na nikio wona gatheti the first thing ndukona kaundu kega ka maundu mangi ati ni tuthire kuria Nyandarua ni turathondeka windmill ni tuthire Garana ni turathondeka kana ni tuona oiro kana ni tweka atia. The first very basic issue ni siasa na ungirora na gatheti ici kiria kiraria ni siasa uria riu president yagiriu gwika weri ni concentrate na issues cia development na nikio raigua andu makiuga ni turenda uhoro wa kahua turenda uhoro wa macani turenda uhoro wa dairy farming ni turenda uhoro wa fara thibitari dawa ni concentrate na undu ucio today and I'll tell you the truth hindi ya Honorable Kibaki ona ni ikaraga atakwaria murigago athire ku no development yareka na ni ndirikanaga rimwe agiuka re-election ya 2007 ni andu ingi maugaga ati development ni wikite no siasa ni uraremirwo gugituye ndirikana andu ona andu ni maugaga ati tutirarega guthura ni undu wa ati ndwikite development you have tried Rikiratha taru Rikiratha yake ni very secure ya President Kibaki very secure kabisa that hari kaundu ekire economically agicenjia bururi witu na akianjia kurehe kwanjia ku develop leke ndukugiria andu marie every day nikio rona ngo ni Honorable Race uhoro katwika so major when you concentrate na agenda ciake tondu when all is said and done leader ena andu aingi muno me under him including provincial administration including cabinet thirikiri yake we a concentrate na development na diga siri gatiga out of the four agendas thereafter siasa no ike form todo siasa ti politician si na politician mucemani ucio urauga wa githi kana wa Nyanza ugakora andu makiri na makiri niguo naguo ithitiguo na twanaikara mabururi manja ukorage ati ginya senator ukorage ginya president aroka handu ta factory ndahingwo ni okeke uria areka thie ongo ni nyamu ciitagwo town hall meetings urathie social hall ugaikana na andu 10 kana 20 ukarithia kuuguo no kuja mawira no marathie na mbere no riu Kenya tubaba kuhinga everything taru githie ona ndigathie ka muthenya ucio gwihingi tukundu guothe na andu othe makaukira tha icio ugiuga ati tha icio ni kwenda mucemani Uhuru Park ugukora andu ona ni matigire mawira iyo ni oguo tuhiana koguo tutigage ogutu kuburemaga politician ati ne umareka uria tondu no ithuĩ politician yangiukira tari ona uria uraigua ati makero matige kwaria kanitha-ini kana kwaria kanitha-ini kana mathiko-ini no ithuĩ tukoragwo tondu twanathie mathiko-ini mau uguo ukoraga andu makenete muno makiuga ati no ng'ania no muhaka twaririe
makakuhurira makofi magoka maria ingi. You see, because politicians hera kuna iho ithuĩ tutiramwĩra aca reke twambe ũmũthĩ nĩ mũthenya wa wĩra reke twambe tũrute wĩra kwoguo reke tũtigage gũikia blame game reke tuge the truth. Rĩu thaa ici ta rĩu ũrĩ ũhoro ũyũ igũrũ wa Honorable Harris ũtuĩkire nginya andũ rĩu nĩ maroka gwĩka press conference makagamba press conference arĩa angĩ makagamba press conference arĩa angĩ makagamba ũũ. What is that? You know, narĩkorwo rĩrĩ marauga atĩrĩrĩ which I saw in social media hey mũnene ũyũ ndakĩte cioro kana kĩ. You see, that's a very different issue gũkĩra kuga atĩ maũndũ marĩa atĩ ona auga ũguo nĩ tũkũmũhũra na aya angĩ makauga atĩ ĩhĩ ena rũtha rwa kuga ũguo. What is that, you know? Kaũndũ gatarĩ na kũrĩa ũrĩ tũgakorwo tũgekĩrĩire ũritũ thĩinĩ nginya gĩkĩragwo headline karũgamia maũndũ mothe bũrũri. So let's concentrate ni ngiuga government ni concentrate na development na legacy ni very important. Toguo ndakwĩra rĩu nĩ andũ aingĩ mũno ũngiuga atĩ ta rĩu wathiĩ Malaysia kana wathiĩ Singapore ũkaigua president wa mũndũ waumire kũu 30 years ago andũ makiuga legacy yake hiana ũguo. Legacy ndĩtemagwo na mũthenya ũmwe na ti ũndũ gwĩkana wiki ĩmwe kana mweri ũmwe gũkinyĩria harĩa tũkinyĩirie tũngiuga rĩu thaa ici nĩ gwĩkwo gĩthurano. Uhuru nĩ atemete njĩra ya legacy yake kana nĩ atigĩtie conclusion na gwĩka kĩrĩa. It's a two way. Na harĩ andũ marauga ta rĩu firstly Kibaki ndahetwo andũ arĩa mekuo mũthĩ. Iyo nĩ tukuga counties, nĩ kuga ma MCA, nĩ kuga ma senators, nĩ kuga Kibaki ndarĩ nao. Andũ amwe makauga atĩrĩrĩ ndũngĩ blame the cost of learning government ũmũthĩ tiguo yarĩ hĩndĩ ya Kibaki. Na mũndũ akaria genuinely, you see, because cost ya democracy ya Kenya ndĩaroretwo economically ndĩaroretwo na koguo tugire ati hihi turenda mundu MCA hakuhi na ithui na akorwo ni muhemshimiwa na akorwo na ofici na ki ona muchara kiria kuya kiria gwika akuya jaguri ngadagia riu we uria ndakwira ri iyo ni murigase. Secondly, niwe wari wa mbere ko implement 2010 constitution. Tariwa ma assembly ma bere kana executive ya bere 2013 to 2017 ni maokire magikora gutire structures ni guthondeka marathondeka structure iyo ko implement 2010 constitution iyo ni legacy by itself. Issues cia development ni raigua there are some major complaints all over. Kwa issues cia taxation na kwa issues nacio ingi cia tariwa SGR is something for whatever reason it's a flagship project egutura hau uguo. Mabara maria uraigua ati makitwo maingi kana thitima indo iria Jubilee koragwo ikiuga icio ndungiciucia we ukaigua ati between this time to this time gwakitwo bara cigana ona ngiri cigana ona ukaigua ni double kana triple. Icio no legacy igutura but no muhaka you and me na nikio rimwe sometimes wonaga andu marakara kuuga atiriri ona we MP we na issues iciaku, so why don't you have your money uteithiririe. Exactly. Aya kahinda-inĩ gaka nĩ ngũkwĩrĩte hau kabere atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mheshimiwa mũmbunge wa Kieni mheshimiwa Kanini Kega. Mheshimiwa wĩ mwega rũcinĩ? Njogu ndĩ mwega mũno Njogu Njoroge na Nyawĩra. Na ndio Kieni ni to wĩra tũrakĩruta. Ona harĩa ndĩroreire kĩrĩma kĩa Kĩrĩnyaga. Tũkĩaria nawe. Ndĩ kũndũ gwĩtagwo na Rumoro mũciĩ. Nĩndakena nĩ gũkũnyita. Nĩguo. Na gĩtũmi kĩa ngĩgwĩte tene although nĩ njokire mũkĩri tene nĩ ũhoro wĩgiĩ ndeto ciĩ ngathĩti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ ati nĩ ũrokĩrĩirwo nĩ deputy president na atongoria arĩa marakinyĩtie mathiko-inĩ ma nyina wa Gachagua ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũtwara ndũmĩrĩri ya mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũcango wake. Ndeto ĩno we ĩrathiĩte atĩa nĩgetha ũkorwo ũgĩkinya mũcango ũyũ? Njogu wa mbere niĩ ndĩratũmĩte ndũmĩrĩri yakwa na ndĩrathiĩte kũu ta mũrata wa family
na ndirakorwo nä ndiratå nä må gathe president muthenya wa Friday tondå ndarä kå gwätagwo Mombasa rä ndathire harä president State House Mombasa na ngä mwä ra nä ngathiä mathiko kå ndå gå gwätwo mathira akä njä ra tondå bamä ä yo nä aratake akä nengera 500,000 kä njä ra andå aya no wega å thiå manyitä re tondå nä å ndå ire witå atä må ndå nä atå managa kamå cumarä rä rä a må rata wake hihi anyitwo nä kaundu koguo mugathe president we mwenyewe akinengera 500,000 akinjira ndware kuri family na for sure niguo nie ndirekire nie ndinamenya kiria kiratumire gukorwo kwina thina tondu president ni atumaga andu aingi wona uri murata wa president na no agutume handu koguo ni ndinamenya niki kiratumire bunge othe mabaruruke na ona haria harakimakirie muno ni deputy president kutuiko na kenya kwaria ndeto icio na ni for sure president ni ari arakaike amena meiki na tare ujogu ni gitumo kana gitumo wadi ubadaire kurio kiuria ego kuri mundu wina thina na ndeto icio akinyia ri tibi abadaire kuria mundu ucio gutumanite koguo ni ndina understand na dina menya ni kikira tumire andu acio makira kare ikikane ndu wa ukire mbeca ikikane ndu wa ukire kadira tumo no ni ndirakinyagia ndumiriri kuringana na uria tatumitwo ni uria watumite ni uronire ta hari uteti urari ndeto-ini yo tondu ona gukiario ni ndironire ta kwina kugaruruka kwa miario riria bunge aria kaingi marokagirira president maroigaga tutigwitikira president witu akorwo akihingicwo ithuĩ ni twi president ni uronire ta harari kaundu ta kau karathia na mbere kwina utiti muingi muno njogu na nyambe njuge atiri muno ni undu urikiha muno kuona andu aria marakorwo making'ethera mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta magitongoria batoni ya gukorwo makiuga ati president wendekete undu ni andu aguku gwitu na undu ura makirie muno undu ati ginyona deputy president ni akorwo makauga ati farafara ciothe iria ciothe ciakitwo matura maya mothe no wikarite na abunge amatura macio ngira nake gweta handu no ni aragwetire abunge mubunge wa Mathira aragweta mubunge wa Tetu aragweta mubunge wa kundu gwitwo Uthaya aragweta mubunge wa kundu gwitwo Mukuru-ini arauga ati barabara cia kuguo the niwe wikarite thi nao magaikara thi magachora barabara na magatuika ati barabara icio ni igwakwo na ni ndeto itari ciama tuge atirire njogu undu uria arikwa kuiumiria no ura umira riu na no nginya tuge riri gute nguo ni riri kuringa nguo ni rikire nguo ni wega twarie uhoro wa mana twarie ndeto chararuku tondu kurathondekwo kuri thirikari imwe wakorwo kwina thirikari igiri atari thirikari imwe iraruta wira itongoretio ni mundu fulani itagutinda ngigweta no hari thirikari ingi itongoretio ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta itararuta wira njogu kwina thirikari imwe iria tongoragio ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo na project kaya wona onoko kuri barabara yoka yanirirwo ni mundu gwitwo mubunge onoko kuri barabara yoka yanirirwo ni munini wa president barabara yo na indo icio ciothe igaitwo ni thirikari ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta noguo niguo riu tubataire gukorwo tukiuga tondu gutiri kihoto ona kinini gukorwo mundu akiendikithiriria mundu urio kahinda kaure okone deputy president akerwo we ni wokite ugatuteithia tukona kina na kina na ni tuwe uma toni ni ngoretwo bunge riu kahinda karaihu ni njui nigetha undu hitukio na utuike ni ugwikika no nginya uhitukirio cabinet no uhtukio ni chairman uria guragwa ri president na agakiuga kahinda ndigakinyite reke tukorwo tukiaria ndeto uria iri aria marathiruka makiuga kuri thirikari igiri imwe raruta wira iretongoretio ni ng'ania ni raruta wira itongoretio ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta gutire maundu ta macio twina thirikari imwe iretongoretio ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta angikorwo ni raruta wira ni raruta wira angikorwo ndiraruta wira iri thirikari imwe koguo nie ndirarugamire na niwe nie njogu nie ndikoragwo na siasa na nikiragia muno na nie ndikoragwo ndi murengo kana murengo uri ungi no riu haria hakinyite ni haria heragwo ati ni ikirite mitheko tondu o muthenya turathie tukiaragiririo ukiaragia ndeto cia maheni na ni rimwe maheni mangicokerwo kahinda karaihu muno ni monekaga tari ma ati nginya na inia rwimbo ainia nyimbo ni mararia makahura nyimbo itare ciigwika ugikuini riki mugikorwo mukimenereria mutongoria wa bururi na andu aria marageria maranyitirira nigetha mukorwo mugitugeria angi na aria maranyitirira president monekaga matari andu ega hihi njogu wona riria mundu akorwo waigatite muici
ukaigwa riu muici wa ari haria mbere ni urambiria kuga muici uguo no uguo kurathie ndagika eno ati kinyona ndagika eno ni kurainwo ati kwenda tukunia andu president niyo maretwo tukunia na ni tuwe biu chogu ona ugikuyu-ini andu aria mendagia ruriri niyo mari tukunia kuguo when andu a Kenya niyo makwenda merore na mugiku ni akwenda rorere muno amenye no urateithiriria president no urateithiriria bururi uyu witu guthii na mbere na ni ari kumarendia ruriri rwitu gerekereria mheshimiwa uhoro wigie Uhuru guikara wathani-ini ni ndeto iraririirio muno mucemania-ini ucio wa mathiko nginya murugamiriri wa atumia kuria mwena wa Kirinyaga Ngui wa Ngirici akiuga ni tutigai gutuika hinga angikorwo ni warikia miaka yaku 10 uria gatiba yugite thie mucii no reke andu aria angi makorwo magiathana uhoro wigie president gukorwo ati ni arenda kwiyongerera ihinda na gucenjia gatiba ni uraririirio makiria ndeto ino uramiona atia Deto Jogu niki kiratuma twariririe uhoro wa mwaka wa 2022 honestly niki kiratuma twariririe uhoro wa makiria ma thikũ 940 na ithatu iria itigarite nginya githurano kiu kingiri ndeto icio turamba guciaririria niki handu hatombe twariririe maundu maria magututeithia nie ingiakenire muno ko twaragiriria uhoro wa kahua na ndimeri atiriri kamiti yakwa ni ikirite bilioni 3 na turekira mwanake witagwo Kinyua ati niwe chairman wa new KPCU kuma next month atu akahwa ni makuriho bei njega tondu matirithia kuri broker na ni tuonete thoko nginya bururi wa America atu ni makuriho na bei njega uguo niguo turabatara kuigua no ndeto cia kuga ati no gakorwo gite fulani no gakorwo gite kiria kiki president mugathe Uhuru Muigai wa Kenya tani ari kanua gake president Jogu ni we president ndiye arenda kuga undu yugaga na ndabataraga nginya mundu ndabataraga kanini kega uthii kuga uri arenda niwe ona president ni ari agikorwo etiwo kuga na kanua gake ni ari communication center yake ni ari kinya director wa communication gwake presidential place unit kugo agikorwo president ni akwenda kuga undu ni ori njira iria akoragwo communicate nacio kugo andu aria marambiria kurehere debate ya kuga ati president ni arenda kurugama na kukungi mundu itagwo ni irio iria iri thani-ini ndizo iri kanua ithuĩ president ni arauga wega muno ndarenda ndeto cia siasa turenda twambe turute wira katagati ka riu na 2022 twakinya na ku 2022 ri higo ni mundu akamenya uria ndaraca yo karuga Jogu ndungikorwo ati tondu uramenya ati ndaraca yanyu iri na haria mwambirie kuruga ndaraca ono tare wa kinya ndaraca-ini kana kuruga ngero tare wa kinya ngero-ini ni ne nguhoya muno andu aya itu leke tutige gukorwo ati ithuĩ tutuĩkĩte gĩtumĩro gĩa siasa ati kaundu gothe nĩ ithuĩ turambĩrĩria ati ona mathiko-inĩ rĩu thikũ ici Jogu ndeto nĩ icenjetie rĩu andũ matithiaga gũkorwo magĩthiĩ kũrĩrithia arĩa makuĩrĩirwo ithuĩ turathiĩ siasa campaign turathiĩ siasa mathiko-inĩ na ũndũ ũcio ndũrĩ woneka rĩngĩ tene ũgĩkũyũ-inĩ na nĩkĩo ndauga andũ nĩ macoke baranginyo andũ nĩ matige gwĩkĩra mĩario kanua-inĩ ka president ndarĩ arauga kũrĩ gĩtĩ kĩngĩ arenda tondu gĩtĩ kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ kĩnene mũno ona gũthiĩ gĩtĩ kĩngĩ na kũu kũngĩ mbere nĩ gĩtĩ kĩnini gũkĩra gĩtĩ gĩa president koguo ndeto ici cia mũhahe na kwĩheithia gwĩtwara mbere andũ aitũ na mũno iratwarwo nĩ mũgĩkũyũ nĩ tũtige nĩ ũrona tondu tũgĩkorwo na siasa ici na tũkorwo na ũthii wa na mbere Jogu nĩ ũrona ta harĩ mũbango kana njama cia gũcogera siasa now and then thĩinĩ wa gĩkũyũ nĩkĩ Jogu icio ekĩrĩ ndeto cia ma ikiumirite uguo ta ngwaci niki kiratuma niki uri uraigua ndeto ici ikiarĩrĩrio kũndũ gwĩtagwo Rift Valley uri uraigua ikiarĩrĩrio kũndũ gwĩtagwo North Eastern uri uraigua ikiarĩrĩrio na kũrĩa Gĩthumo ndeto ici ciothe epicenter yacio rĩ ĩrĩ gũkũ gwitũ gĩkũyũ-inĩ ona Mĩrũ rĩ nĩ uraigua ndeto icio ikiario Tharaka Nithi nĩ uraigua ikiario Embu nĩ uraigua ikiario ndeto ici ikomete kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a ikomete Kiambu ikomete Nyĩrĩ ikomete Nyandarua ikomete handũ haha hetagwo Laikipia na nĩho ndĩrathiĩ mathiko ndagĩka ĩngĩ ikomete matũũra-inĩ maya maitũ counties ici citũ na nĩ andũ tũkwenda twĩte mũcemanio Jogu tondu riu haria tukinyĩtie niĩ ndirona tũngĩthiĩ na makinya mega and especially ajumbe arĩa mathuurĩtwo a Mount Kenya na mathuurĩtwo kĩama gĩa president ithuĩ tũraina rwĩmbo rwene tũkamũkĩria rwĩmbo rwene o ũrĩa Jogu kwerirwo kona ũririkana karũgano kerũ karĩho karĩ ka Waruhiti na Wamabuku agĩthiĩ akĩra Waruhiti mũthenya ũmwe hwaĩ-inĩ reke twainũka nĩ tũthiĩ tũhũre atumia aitũ Warubuku athiĩ gwake
no hia huraga gwake no aruhiti agurite njugu meria nene itagwo nyori no wahuraga muno mutimia wake macemania muthenya uyu ungi warubuko arekaga akagwa atende agurire tuthie tuhure atumia we urathie kuhura waku uguo no guo turekirwo ithuĩ central troka tukero inyuĩ kai siasa no guria kungiri no uthii wa na mbere marona kosi no uthii wa na mbere marona na guku no thii stand kundu gutari kwagia bara no barabara marona Nyanza no barabara marona niki kiratuma tuhingo maitho tukionaga teke turachurie maitho at least for once tope tuhe mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta kahinda ka gukorwo nake ari president na tutwire matunda tondu atutia bataranga gutua matunda nimayamera worora in fruit reke kahinda gaka tutue matunda twakirwo barabara citu twikiriro iria ritu twagiririo majani maitu twagiririo kahua gaitu twagiririo maundu macio mangi maithurano nitukaririria twakinya na kumbere no siasa Jogu ndakwira oma na muthenya umwe mano wa Kenya agikuo no marimenya ati ithuĩ nĩ gũikĩrio tũikĩrio mbembe ithuĩ no ithuĩ tũrahũrĩrwo ndeto cia siasa gũkũ Mount Kenya no kũrĩa kũngĩ gũtirĩ na siasa. Right. Thengio muno na wathiĩ mathiko Laikipia uheane pole citu. Ndathie mathiko ma muthuri wetagwo Maitho ararĩ chairman wa Jubilee wa gũkũ hamwe na wa Laikipia na nĩ kĩeni na Laikipia nĩ kĩndũ kĩmwe ũndũ na andũ arĩa aingĩ mũno a Laikipia makoretwo maumĩte mwena wa kĩeni. Na ithuĩ tũrĩ gũkũ macinani ithuĩ tũtirarĩrĩria na kũrĩa kũrĩa ngĩndonaga makĩarĩria marindi na kũrĩa kũngĩ niĩ njaragĩria ndĩkĩeni njaragĩria ndĩ Nyĩrĩ nĩgetha ona maũndũ marĩa mothe ndĩraria ngarĩria mũgĩkũ na ngarĩria mũndũ ũrĩa wathurire na ndĩmere maũndũ ti moru iũguo kũrerwo nginya ainia rwĩmbo ũigua nginya mũndũ wa rwĩmbo araina atĩ ta bũrũri ũrahĩa rĩrĩa gũkũ Tanzania ũraiguire mũndũ gwĩtwo Platinum arainĩra president nginya ona president agokĩra arĩ na hinya wa kũruta wĩra ugu icio nĩcio nyĩmbo iria tũkwenda kũigua rĩ. Sawa. Thank you Jogu no tidie wega. Na tidie thayo mheshimiwa. Thank you. Mheshimiwa Kanini Kega, mheshimiwa Mubunge no ningĩacokera mheshimiwa Kanini Kega CBS mheshimiwa Mubunge wa Kieni thutha kũnengera ngerenwa ya utongoria mwega. Basically no igwo ria gweta. Tutanarora message iria tutumirwo. Kana thimu iria tungĩhũrĩrwo ukuga atĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ twaria tũmaũndũ tũtiganĩte. Kanini nĩ aragweta kaũndũ na kaũndũ kau nĩ ndĩrakonire nyamũ ĩraturendire mũno ya former governor wa Kiambu akiuga nĩkĩĩ gũthire kũratuĩka nĩ tũrũire mũno tũthiĩte ikamucamanio Central tondu tarĩu ũcio nĩ agweta mheshimiwa mũrata wakwa mũno Kanini Kega twamanĩtie nake hĩndĩ ya matiene mĩaka ya tene nĩ aroria atĩrĩrĩ niki gutari na haro nene Nyanza Githii North Eastern niki kuratuika guku thaa ciothe ni ithuĩ twĩ headline niki kuratuika tanga kieleweke no ona wathi Western ugakora ati andu acio ona wakorwo yiku kana wiku no maraikara thĩ makaria ũhoro wa development niki ithuĩ tũrũire ũguo as a community hihi rĩ nĩ kũgayanio tũrenda kũgayanio hihi rĩ nĩ gũikara thĩ tũtaraikara thĩ na hĩndĩ ĩngĩ njĩrĩga haha na kũrĩa guothe ndĩrathiĩ TV-inĩ hihi nĩ gũkinyĩte kahinda ga kuga tũthiĩre Muru 3 tũgaikare thĩ as a community tondũ country no muhaka ona mugithie kuga ati mugutongoria kana nĩ mũkũheo keki yanyu no muhaka muikare thĩ tariu ri nyamu ĩno ya referendum BBI as central province nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria one man one vote ikoragwo igĩtũhinyĩrĩria mũno rĩrĩa kũratuĩka atĩ MP wa Rũirũ ena andũ 200,000 kana kundu kungi 150 na kundu kungi na guku guo MP ucio ena andu 20 CDF vile mheshimiwa Kabogo kigato duare riu ri watarwo guo ri mundu uyu ugwitwo wa Rũirũ ri mheshimiwa Keng'ara ri na mheshimiwa Duare ri maraheo mbeca ciganaine cia CDF nwanyita mathie bunge ri kura ya Keng'ara na kura ya Duare ni ciganaine ni hatugakinya twambe twiciria atiriri twambe turore allocation taru allocation cia
commission ya allocation ire nyingi uigua ati irathie o kundu taturuka na kundu kurwe gutari andu ni undu wa maundu mangi mararora icio ni indo iria twagirwo gukorwo ati thaa ici kwanja riu referendum ikiariririo tutiagirwo gukorwo tukiaria uhoro wa 2022 twagirwo gukorwo tukiuga ati one man vote andu othe guku guothe makorwo makiuga uguo ni uronire ta riu andu ogwo ne North Eastern manyitanaga mangiigua kaundu ati karerwo ati ta riu hindi ya referendum maugire ati andu ao ni manyihanyihio ukona othe ni manyikara thi na ni manyitana na mathie njira imwe is it ni turaga leaders thiini wa Central Province or Kikuyu community all alternatively ni turenda kugayanio all alternatively tutiraikara thi riu kurora ati as far as we are Kenyans no muhaka wabe wicirie uhoro wa community yaku no muhaka wicirie uhoro wa development yaku no muhaka wicirie uhoro wa interest ya community yaku na reke ngurie Njogu we haria haku we hogicagi whatever estate uikaraga ri wamba gwiciria uhoro wa estate kana wamba ku wika ate ku secure family yaku you start with your immediate family nigetha uthie immediate neighborhood uthiete uguo nigetha riu ugithie gu secure the whole of the country no kana the whole of the global village wajitie nake na that small unit ya family woguo ri as a community leke tuge haro eno iguku riu ni nene biu ni nene tariu no ngithie macagi-ini tondu ithuĩ nitugiceraga muno ni uguo urakora andu nginya magikara handu makinyua cai ni uraigua ni haro riu ni ona ndu atigarire na development thii mungetho ugukora andu mararia uhoro wa 2022 BBI Honorable Ruto 2022 president ni arenda kurugama ringi prime minister handshake ici ni indo twagirwo gwiciria na ni uramenya 2020 2021 tuthie 2022 August iyo ni miaka iri na mieri 8 full tukiaragia politics uguo niguo tukwenda uguo niguo turarehe ciana citu too unfortunate na ndio kana gikuyu mukirwo uhoro wigie kuhinyiririo no ni undu wa kwihura githuri gwitu tutionaga ndeto teo mbeca ikigayanwo thiini wa bururi na rimwe ni ngiraga ngeuria yangikorwo ni turahinyiririo guo riria twi wathani-ini riria tugakehera riria tutagakorwo na uhoro wigie tumahinya tungi tukoragwo na thutha turia ithuĩ tutonaga kenjeherere hau ni ndirenda guthoma SMS ciaku ona ningi ni ndirenda guthoma SMS ona ningi uhoro wigie Facebook ona Twitter ciothe John Magi kuma kuria mwena wa Murera aroiga BBI ni thie bunge tutiga kuhuthira mbeca bururi-ini niguo uroiga John Magi kuma kuria mwena wa Murera tugukuritie kura ya Mawoni kana sha niguo tugukuritie John Magi from Murera thank you very much kugera Facebook Eunice Githogori wa Rodiani aroiga ni rego kwi Wanjiku tumithome na tumimenye wega tucoke turute mawoni kuringana na kiria mundu ekuona thiini wayo ndatigirire ni gutwaro kwi Wanjiku ndikio kana Wanjiku ni amioneta na ni ethomeire kama ugitari wa Tumaini BBI ni toro bunge hitukio horo uyu utweherere asante sana muthuri ugwitwo kama ugitari wa Tumaini Lucas Kimani na kiarauga irathie bunge gwika atia ndirehwo mashinani kou no utoi ndikahitukio kana kuguithio na kihoto no thendi makaneo otoria manengeragirwo ingi kioro kahinda geragiro ingi kioro kahinda kahituku niguo mahote gutua cira ithuĩ ta Wanjiku tutire gwitu kwega no Ngai ari ogite-ini niguo uroiga asante sana Lucas Kimani niguo aroiga thengio muno mundu ugwitwo Coach Maina aroiga ni uke kwi Wanjiku ona tano tena yokire kwi Wanjiku tutikanoige korwo ni tuoi kaba tungiahitukirie kana tuguithie ari ithuĩ Coach Maina no aroiga ni uke kwi Wanjiku ini good thank you Mawoni ni matiganite bado ni kuri marauga ni turehe bunge ni kuri marauga reke yuke kwi Wanjiku mundu ranjiraga muroiga ati bilioni 10 ni nyingi demu imwe ya Kimwarelo mundu mwe athire ciga nireketie gwika referendum hakuhi o ithathatu so ukirikiriria wakiri ni gikeno ta riu ngikirora okay Magi ni wa gwitu Murera
nä agwitå mwärera na nä waigua rä u andå a Rũthia nä mararia, andå a Tumaini nä mararia, andå a Mũrera nä mararia, andå acio othe ithe ndwaigua tũtirĩ tũrakinya handũ ha kuga nĩ tũiguanĩire kana nĩ BBI gũthiĩ mbunge na nĩ waigua herĩ mũndũ ũrauga fear na nĩ tũkũgwetete haha atĩ andũ he mũndũ warũgamire akiuga atĩ kĩoro kĩneanagĩrwo 10,000 nĩ ũndũ wĩke atĩ nĩ waigua mũndũ ũrauga 5 tena constitution twamĩkire no rĩu maũndũ kana nĩ mbunge kana nĩ mbunge kana nĩ referendum ĩgũkorwo nĩ kaishu kanini nĩkĩ tũrenda gũcenjia tondũ harĩ indo whether we like it or not constitution ikifuatwo no muhaka yake atia either ithiĩ referendum na nĩ ngwĩrire kĩndũ ta kuga atĩ ũrĩa ndĩraigua atĩ president agaikara mĩaka 7 kana kũgĩe executive prime minister icio no muhaka irethiĩ referendum mbeca na nĩ ngwĩrire democracy nĩ very costly na rĩrĩa wĩtĩkĩria kuga atĩ nĩ ũkũrũgama nĩ gwĩkĩra ta rĩu andũ acio twekĩrire 6 thĩinĩ wa elections citũ andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũtareka atĩ koguo nĩ our decision na waigua mũndũ ũmwe auga atĩrĩrĩ demu nĩ ũkũririkana demu agĩkorwo hihi referendum yakiuma 20 million na andũ 5 nĩ mararĩa icio 21 million rĩ ithe ndũkuona na ĩno rĩu ĩra involve Wanjikũ na Wanjikũ rĩu thaa ici nĩ arokĩra which is very good rĩu nĩ aranjia gũtake na nĩ aranjia gũtake seriousness na development yake ya country na thikũ ici tarĩ wona contract ũngĩthiĩ gwaka barabara ũru andũ nĩo marakũingata rĩu thaa ici Thank you. Asante sana. Nĩ tũka tũkĩarie ũhoro wa Kiambu itũ. Na nĩ ũronire ngathĩti nĩ gũgĩtuĩka ũrĩa nĩ aheo lifeline tondũ Senate ĩgũcemania ihinda rĩrĩa rĩtĩkĩrĩtio nĩ watho rĩhĩtũkĩte. That means impeachment ĩgũtuĩka null and void. Reke andũ matige gũtwara rumors. Senate ndĩrarĩ kuo. Na Senate ĩtarĩ kuo rĩ yauma nĩguo wanjagia gũtara ndũngĩtara rĩrĩa ĩtarĩ kuo tondũ sheria nĩyo yugĩte koguo Kiambu yothe twetereire maũndũ ũrĩa Senate ĩkuga nĩ ũkũririkana tũkiuga atĩ Senate yarega gũtũkunga raia wa Kiambu mũkono revolution nĩ guo ciumaga ya Kiambu. Thank you muno Aki. Thank you muno. Roman nĩ akũgeithia muno nĩ akwĩra wa Chapati Forum. Roman nĩ warigeni ũrĩa mũini Roman wa Chapati Forum. Chapati Forum athire kũrĩ ngũmwe arĩ okumucaria nĩ tũrarĩ mathigũkũ nĩ tũragĩthiĩte gũthondekera andũ ciana macabaci ũrĩa tũgĩthia nĩ ũrĩ mwĩta Roman nĩ ngwenda twethane. Asante sana. Sawa. And God bless you. Thank you. Asante. Na ndũgathiĩ haraihu tondũ thutha wa kahinda gatarĩ haraihu nĩ tũkũruga na thutha-inĩ ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Pastor Paul Kuria na tũgũkorwo tũkĩrora Boy Shaudi thutha wa kahinda gatarĩ haraihu.